Mbĩtĩka cia thukuru cia secondary kuma Rift Valley nĩ ciambĩkĩte mwena wa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia na irakorirwo ikĩhũrwo cabi nĩ gavana wa kaunti ĩno nĩwe Joshua Irũngũ, ũrĩa ũrĩkĩtie gũkorwo na ũiguano timu ngũrani na athaki na maribari. Na mbĩtĩka ya mbere ĩrakorirwo ĩgĩthakĩrwo cukuru-inĩ wa Ndururumo, kũrĩa cukuru wa Loima kuma kaunti ya Turkana marakorirwo magĩcemania na cukuru wa Sondu Boys kuma kũrĩa mwena wa Kericho. That it's not only about winning, but it's also the discipline and kwamba tumetoka kule kwa kiwanja tukiwa tuko na maadui au you have created a limit. What you need to do is to create friendship and show talent, and also let's also be a space or a platform where you can also learn best practices. And as we always say is that usikubali yule asikubali kushindwa si mshindani. And therefore, let's all play with a lot of respect to each other. Let us do a very healthy competition, ile ya urafiki, si ile ya uadui. And therefore, for me, I want to wish you all the best, and I want to wish the best team win.